Kĩharo-inĩ gĩa Kayafa, Mathira, Nyĩrĩ. O rĩrĩ thirikari nene ithiĩte na mbere na gũthingatithia mawatho merũ ma nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria atwarithia bodaboda matenyihĩire 300 kuma wadi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mahũrĩtwo njeki nĩ MCA wao Mũrĩithi Ndagita na mathomo, helmet na reflectors, muoroto mũnene arĩ ũrĩa mangĩgitĩra mĩtino. Nĩ makoretwo na thĩna ũyũ na koguo nĩ ndaigire ciringi kĩgĩna kĩa 2.5 million kĩrĩa gĩa transferirwo kuma the county government of Nyeri tũgĩtransferira cukuru wa Nyeri National Polytechnic nĩgetha andũ aya mathomithio, magĩthomithio na makĩheo license na magĩcoka makĩthomithio kĩndũ gĩtagwo entrepreneurship skills nĩgetha mbeca iria marahota kuoya makahota gũcionjorithia wega barabara-inĩ, tũgathiĩ tũkĩonekaga wega na tũkahota kwĩgitĩra na nĩgetha tũranwo na mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩrekĩka. Oho Mũrĩithi Ndagita akiuga arongoreirie gũthomithia atwarithia othe a nduthi kuma Kĩrĩmũkũyũ mũbango ũrĩa gũtwarithia na mbere na matĩna matiganĩte nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre. O hau nĩ tũcirĩte nao na tukauga nĩ tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo Kĩrĩmũkũyũ bodaboda sacco, tukaiguana atĩ tũrĩigaga ciringi 50 o mũthenya o mũndũ nĩgetha tũhote gwĩkũria, tũhote kuona marũni maitũ ma raithi. Mwena-inĩ wao atwarithia bodaboda makiuga mathomo macio na indo iria matugĩtwo nacio nĩ ikũmateithia na njĩra nene kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra indo ta icio. Indo rĩmwe ciremaga ũguo kũgũrĩka nĩ tondũ wa mĩhurĩrie, ũgakora nĩ wagire, no rĩu nĩ atũreheire na agatũrehera standard njega na nĩ tũragĩkena. Kie ngatho nĩ ũndũ wa mũhecimiwa tondũ nĩ oete ikinya rĩrĩ, nĩ tuonete nĩ arutĩte wĩra, nĩ oete ikinya rĩa gũtũteithia tondũ rĩu maũndũ macio tũraremagwo rĩ, nĩ aingĩrĩire gatagatĩ agoka agagĩtũteithia. Oho atwarithia aya makĩhoya borithi mwena wa Mathira kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao kuona atwarithia aingĩ a nduthi nĩ makoretwo makĩũragwo oro ũguo makĩria gĩcigo-inĩ kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna maũndũ tũragerera kibikibi-inĩ twatwara mateta maitũ nĩ no twende tũgathikagĩrĩrio nĩ tondũ kũrĩ amwe meĩtanagia na ithuĩ no nĩo mokaga gũtũhĩngĩca magatũthũkĩria wĩra witũ mageka maũndũ ithuĩ tũgatuo nĩ tarĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.